Gavana wa Meru Kawira Mwangaza aronekana atacemanĩtie na nduma yake ũteti o rĩngĩ thutha bunge ya kaunti no kũmũhagũra kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ. MCA wa Gũthukio Zipora Kinya niwe ũtwarĩte mũtaratara wa kũhagũra Kawira bunge-inĩ no akiuga atĩ Kawira nĩ agararĩte mawatho ma bũrũri na ma kaunti na kũhũthĩra wabici yake ũru. Na harĩ MCAs 69 Meru, 49 nĩmetĩkanĩirie na itua rĩa kweheria Mwangaza wabici-inĩ, 17 makĩregana naguo na 3 meyeheria harĩ gũikia kura cia gũtua itua rĩrĩ. For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. Governor Honorable Kawira Mwangaza is going nowhere, so they should get used to her as the governor of this county. Mr. Speaker, may I say that this is just a cheap political scheme which is schemed to take power of this county through backdoor, and we shall not. MCA ũyũ augĩte atĩ Kawira nĩ aheanĩte riboti citarĩ na ũira oro wothe kũrĩ mũingĩ, akiuga atĩ nĩ kwarogotirwo ciringi mirioni 86 kũgerera paybill thutha wa kũragwo kwa Daniel Muthiani ũrĩa warĩ mwandĩki wa nenda-inĩ, o rĩrĩa no ciringi 286 na 516 ciarogotirwo. Kawira akĩrĩkana nĩ aragwa kĩgeri kĩa ũigĩrĩrĩki mũingĩ-inĩ. Did we elect a comedian as the governor of Meru County? Did we elect a joker as the governor of Meru County? What did she want to say when she was alluding that MCAs have collected 86 million? This is the person who we are being told to reconcile with. There was a signboard that was there welcoming the people to Meru County. Today it is not there because the county government was not able to pay even Kenya the little amount that is supposed to be paid. And Mr. Speaker, this is why we are saying that this government is confused. The CEO of this county is confused. Nĩguo kwambĩte kũgĩa na ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa ũgitĩri na amwe ya MCAs arĩa manyitaga Kawira mbaru. MCAs aya makiuga atĩ bunge no ndĩreka maũndũ na njĩra ya gũthingata kĩhoto, no ũgitĩri nĩ ũgacĩrithirio na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya ndereti ĩyo. On Wednesday, I and some other colleagues we give a brief and we said there's a plan to burn this house. I don't come from a prophetic family, Madam Speaker, but God has given me wisdom. We sent that, Madam Speaker, and through that word, it came to happen. It is only a weak Grinda. It is only a weak Grinda who would send goons to come and touch the other arm of the government. Nĩgũkoretwo na mageria mangĩ ma kũhagũra Kawira no magathatio nĩ itua rĩa igoti rĩnene rĩa Meru rĩrĩa rĩrĩgĩte kũria kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke eteithĩrĩrie kũiguithania Kawira na MCAs, no itua rĩrĩ rĩtigĩte mũgayũkano mũnene gatagatĩ ka athuri aya, amwe makiuga atĩ matirĩ na mahinya ma kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ya kĩũteti. Wĩra ũngĩrutĩka andũ makĩrũaga, koguo nĩ ngwenda kũria andũ a Meru na no ngũmacaria o rĩngĩ njũrie gavana, njũrie MCA metĩkĩre twaranĩrie tuone kana no tũcokie thayũ thĩinĩ wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.